Nĩ gũkorwo mũndũ o wothe mũciare nĩ Ngai nĩ atoragia maũndũ ma thĩ, naguo ũhotani ũrĩa ũtoretie maũndũ ma thĩ nĩ gwĩtĩkia gwitũ. Nũ ũcio ũtoragia maũndũ ma thĩ? Nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ Jesu nĩwe Mũrũ wa Ngai. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa gũtũhe rũcinĩ rũrũ mbere-inĩ yaku na ũgatwĩtĩkĩra tũgũkuhĩrĩrie nĩgetha waranĩrie na ithuĩ. Hingũra ngoro na meciria maitũ tũhote kũigua ũrĩa ũtwendeire na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rũrũ rwega na ngamwamũkĩra mbere-inĩ ya Ngai nĩgetha tũigue mũgambo ũrĩa atũkuĩire rũcinĩ rũrũ rwega. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Thimo 24, gũthoma mũhari wa 10 nginya 12. Ũngĩtuĩka wa kũũrwo nĩ hinya hĩndĩ ya thĩna, hinya waku kaĩ nĩ mũnini-ĩ. Honokia arĩa maratwarĩrĩrio gĩkuũ-inĩ, girĩrĩria arĩa maratũgũga merekeire gĩthĩnjĩro. Ũngiuga atĩrĩ, ũhoro ũcio tũtiraũmenyete. Githĩ ũrĩa ũthimaga ngoro tiwe ũmenyaga? Ũrĩa ũrangagĩra muoyo waku-rĩ, githĩ ndoĩ kana nĩguo? Githĩ ndakarĩha o mũndũ kũringana na ũrĩa ekĩte? Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Efeso 5, ngũthoma mũhari wa 15 kinya wa 20. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, Mwĩmenyererei wega ũrĩa mũrĩtũũraga, mũtigatũũrage ta andũ matarĩ ogĩ, no tũũrai ta andũ ogĩ, mũkĩhũthagĩra mweke o wothe mũrĩ naguo, tondũ matukũ maya nĩ moru. Nĩ ũndũ ũcio mũtigaikare ta andũ akĩgu, no ikaragai mũmenyete wega ũrĩa Mwathani endaga. Ningĩ-rĩ, mũtikarĩo nĩ ndibei, nĩ ũndũ ũrĩĩu nĩguo ũtwaragĩria mũndũ ũmaramari-inĩ. Handũ ha ũguo-rĩ, iyũrwoi nĩ Roho. Aranagĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ciugo cia thaburi, na nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, na nyĩmbo cia kũguna maroho. Inagai na mũtungage na nyĩmbo ngoro-inĩ cianyu nĩ ũndũ wa Mwathani. Na mũcokagĩrie Ngai o we witũ, o we Ithe witũ ngatho maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa bamĩrĩ ĩ mbara-inĩ. Nĩ honoketio nĩ Mwathani rũcinĩ rwega na akahe ngoro yakwa kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũrania nake tene na tene, na nĩ ngeneire wega wa Ngai. Thĩinĩ wa mweri ũyũ wothe tũkoretwo tũkĩrora ũhoro wa family, na kiumia kĩu kĩrarĩ ho twaragia ũhoro wa family ĩ wĩra-inĩ wa kwenda na kũmenyerera. No ũmũthĩ toguo ngugĩte tũkũra family-inĩ family ĩkoragwo ĩrĩ mbara-inĩ. Family ĩgakorwo ĩ mbara-inĩ. Thĩinĩ wa ũmbi-inĩ wa Ngai, atanomba bũrũri, atanomba ũrĩa tũngiuga thirikari na maũndũ marĩa tuonaga, ombire bamĩrĩ ĩrĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ marĩa mothe wonaga marĩa tũngĩta social systems, ambĩrĩire kũmba family. Family gũtanagĩa kanitha, athondekire family. Gũtanagĩa thirikari, athondekire family. Gũtanagĩa mabũrũri, athondekire family. Arĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe marĩa tuonaga. Na ũndũ ũcio nĩ wa kuonania famĩlĩ nĩ ya bata mũno nĩ ũndũ wa Ngai kũmĩtua kĩambĩrĩria na nĩ akĩmĩtua kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe nĩ amĩkĩrĩire na akĩona nĩguo mũthingi wa maũndũ mothe mega. Nĩ ũndũ wa gũkorwo bamĩrĩ ĩ bata mũno, nayo thũ itũ caitani nĩ ĩkoragwo ĩna yorotithĩtie mbara ciothe harĩ bamĩrĩ. Nĩ ũndũ wa gũkorwo etĩkĩtie agũithia bamĩrĩ nĩ agũithia kanitha, agũithia bamĩrĩ nĩ agũithia bũrũri, na agũithia bamĩrĩ nĩ agũithĩtie mũtũrĩre wa mũndũ. Citani nĩ akĩgeragia na njĩra nyingĩ mũno cia mĩthemba yothe nĩgetha one bamĩrĩ ndĩrahũthĩka na njĩra ĩrĩa Ngai amĩũmbire nĩgetha ĩhũthĩke na ndĩrakinyanĩria muoroto ũrĩa wa Ngai wa ũrĩa amĩũmbire ĩrĩ ya bata mũno harĩa maũndũ maya mangĩ makĩtwo thĩinĩ wayo. Bamĩrĩ ĩ thĩinĩ wa thĩ ĩkoragwo ĩ kĩharo-inĩ kĩa mbara kũrĩa kũrarũĩrwo. Twĩ mũhuro ũyũ wa riũa, bamĩrĩ citũ ciĩ kũndũ kwĩ mbara tondũ caitani nĩ arũaga na bamĩrĩ. Kwĩ maũndũ maingĩ bamĩrĩ nĩ irakorwo na ngayũkano, tũrarũa no nyui wa njohi, nĩ tũrarũa na ũhoro wa kwaga kwĩhokeka na kwaga kwĩhokana, nĩ tũrarũa na wagi wa mbeca, nĩ tũrarũa na maũndũ maingĩ mũno matũthiũrũrũkĩirie. Bamĩrĩ ĩ mbara-inĩ ĩkĩrũa na mĩrimũ, maũndũ mo mohũthũ maingĩ mũno marĩa bamĩrĩ ĩthiũrũrũkĩirio nĩmo. Bamĩrĩ ĩgagĩkorwo ĩ gatagatĩ-inĩ ka mbara. Na thĩinĩ wa ciugo ici tũthomire thĩinĩ wa Thimo 24 mwari wa 10 na 12 ũroiga atĩrĩrĩ, ũngĩtuĩka wa kũrwo nĩ hinya hĩndĩ ya thĩna, hinya waku kaĩ nĩ mũnyinyi-ĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, onakorwo bamĩrĩ nĩ ĩtindĩkĩtwo kũndũ na kũndũ, no nyende kuoya ciugo ici ndĩcitonye thĩinĩ wa bamĩrĩ njuge atĩrĩrĩ, mbara icio ciothe cierekeirio mĩciĩ na bamĩrĩ itigũtũma kana itiagĩrĩirwo nĩ gũtũma tũrwo nĩ hinya. Bamĩrĩ ti gũthira igũthira, nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũĩ twĩ mbara-inĩ na twarahũke, nĩgetha twarahũka tũgitĩre bamĩrĩ citũ. Ũngĩtuĩka wa kũrwo nĩ hinya hĩndĩ ya thĩna, hinya waku kaĩ nĩ mũnini-ĩ. Angĩkorwo no tũrwo nĩ hinya na twĩcirie atĩ bamĩrĩ itikũrũgama, ũguo nĩ kuga hinya witũ nĩ mũnini mũno na no twage kuonania hinya ũrĩa Ngai aigĩrĩire thĩinĩ witũ rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa family. Family ĩkoragwo ĩhana thigari rĩrĩa ciĩ mbara-inĩ, atĩ family ĩnyitanagĩrĩra ĩkanyitana na ũndũ ũmwe wa mbere rĩrĩa andũ me mbara-inĩ nĩ ita na ita rĩrĩ no nginya rĩkorwo rĩ kĩndũ kĩmwe ũhoro wa kũnyitana na kũnyitanĩrĩra Ũngĩ twarĩrĩria ciugo ici harĩ bamĩrĩ ikoiga honokia arĩa maratwarĩrĩrio gĩkuũ-inĩ, gĩthĩrĩria arĩa maratũgũga merekeire gĩthĩnjĩro. Mũndũ ũyũ twarĩrĩirio gĩkuũ-inĩ na bamĩrĩ nĩ ĩgitagĩra ũmwe wao. Ona rĩrĩa ahana torĩte arorete njĩra ya gĩkuũ, makamũhĩtĩrĩria mamũhũndũre, makamũtunyana moko-inĩ ma maũndũ na andũ arĩa mamũrorereirie gĩkuũ-inĩ. Tondũ nĩ ita twĩ mbara-inĩ na bamĩrĩ nĩ ya kũgitĩra ũcio ũmwe ũtahĩtwo nĩ njohi tũmũthiũrũrũkĩirie na wendo na njĩra iria ciothe ingĩhoteka tũmũgitĩre mwana ũcio ũmwe ũrora ũcio ũtarĩ na kĩharĩro Bamĩrĩ ĩmũthiũrũrũkĩirie nĩgetha ĩmũhonokie na ĩmũkũũre. Na arĩa maratũgũga, ũyũ nĩ mũndũ ũtaremenya na arorete gĩthĩnjĩro-inĩ. Hihi maũndũ-inĩ macio mothe ithuĩ arĩa tũremenya rĩ, thĩinĩ wa bamĩrĩ rĩ, tũtirĩ a gũthekanĩrĩra. Nĩ gũthiĩ tũthiaga tũkageria kũgitĩra mũndũ ũyũ ũratũgũga, tũmũnyitĩrĩre, tondũ ithuĩ tũrĩ ita-inĩ. Ũngiuga atĩrĩ, ũhoro ũcio tũtiraũmenyete. Ũngiuga ũguo ũgakoragwo ũkĩmenya githĩ ũrĩa ũthimaga ngoro tiwe ũmenyaga. Githĩ tiwe ũmenyaga maũndũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrĩ na ũhoro ũcio wa bata mũno Ngai atwĩtĩire twakorwo atĩrĩrĩ twĩ hamwe nĩ tuohanĩte tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe tũrĩ ita rĩmwe bamĩrĩ nĩ ita rĩ mbara-inĩ rĩgitagĩra ũmwe wao Rĩrĩa thũ ciake ciendete kũmũgera ngero, ita rĩrĩ nĩ rĩrarũmbũyania, nĩ rĩrecirania. Arĩa aitũ mena ũhũthũ ti gũteo mateagwo. Arĩa aitũ mena kũrigwo ti kũrekererio marekagĩrĩrio. Na njĩra ĩrĩa yothe tũngĩhota. Hihi no tuge tũtiroĩ, tũtiramenyaga harĩa agĩka maũndũ maya, no tũrerwo Ngai ũrĩa ũmenyaga maũndũ githĩ ndoĩ kana nĩ ũroĩ. Nĩ njugire twĩ mbara-inĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka bamĩrĩ kwĩ megwĩthurĩra na kana makahenererio kũrĩ gacĩra ka ndawa cia kũrebia, angĩ makahenererio kũrĩ ũrĩu, angĩ kũhurunja bamĩrĩ, angĩ maũndũ ma mĩthemba yothe, ũiru na ũkoroku na maũndũ marĩa mothe bamĩrĩ ĩrarũa namo. Twĩtĩtwo gũtuĩka ita rĩmenyete rĩ mbara-inĩ. Na kũmenya twĩ mbara-inĩ nĩ ũndũ wa mbere. Wa bata mũno thĩinĩ wa mũndũ gũkorwo e kũndũ kũrarũo. Ũndũ wa mbere mũno nĩ ndambĩrĩra nĩ ngwatanĩro gũtigĩrĩra ndũrĩ wika. Nĩ kũrĩ na andũ angĩ mũromanĩrĩria na mũrahota kũrũa mwĩ hamwe. Neyo nĩ bamĩrĩ. Kerĩ nĩ ũhoro wa gũikara mũndũ eiguĩte. Bamĩrĩ no nginya ĩigue. Ũhoro wa mũndũ gũkora eiguĩte, emenyete. Ndũngĩhota gũkorwo wĩ mbara-inĩ na nĩ ũrakoma ũkarĩkia. Ndũngĩhota gũkorwo wĩ mbara-inĩ na nĩ ũrerigwo, ndũremenya. Mahinda maingĩ caitani onaga kamweke kau ka bamĩrĩ ĩteiguĩte. Rĩrĩa rĩngĩ meciria maitũ marorete gwetha mbeca, nake nĩguo arananga ciana citũ. Rĩrĩa twĩcirĩtie atĩ maũndũ marĩa ma bata mũno no gĩthomo, ona gĩ kĩa bata mũno, tũgate maitho maitũ makehera muoyo-inĩ wa mwana na mwĩcirĩrie wa maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ kũhe mwana mĩthingi mĩega. Hĩndĩ ĩyo tũtaremenya thũ itũ nĩguo ĩhobanagĩria. Twĩrerwo atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũikara twĩiguĩte. Thĩinĩ wa kũrũgama twĩ hamwe, ciugo ici iroiga atĩrĩrĩ, ciana nĩ igai kuma kũrĩ Jehova, ciana nĩ kĩheo kuma kũrĩ we. Ciana iria mũndũ aciarĩte arĩ mũnini no ta mĩguĩ moko-inĩ ma njamba ya ita. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa thiaka wake ũiyũrĩte mĩguĩ. Matigaconorithio rĩrĩa magakorwo magĩcira na thũ ciao hau kĩhingo-inĩ. Rĩrĩa ciana cinyitanĩte na aciari na bamĩrĩ nĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ metiragia thũ ciao, na makĩria rĩrĩa meiguĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wao wa kĩroho, makemenya, magekũrana, matigaconoka rĩrĩa mekũng'ethanĩra na thũ ciao. Thĩinĩ wa ithomo rĩrĩa tũthomire thĩinĩ wa Efeso riuga, nĩ ũndũ ũcio mwĩmenyerei wega ũrĩa mũrĩtũũraga, mũtigatũũrage ta andũ matarĩ ogĩ, no tũũrai ta andũ ogĩ, mekũhũthagĩra mweke o wothe mũrĩ naguo, tondũ matukũ maya nĩ moru. Matukũ maya nĩ moru, marabata mũndũ wĩhũgĩte, bamĩrĩ ĩhũgĩte, ĩtekũigua ta ĩgacĩrĩte, ĩkaigua ndĩ mbara-inĩ. Caitani ndangĩkenera ũgacĩru rĩrĩa mũciĩ ũraikara wega, rĩrĩa gwĩ thayũ wa ciana na aciari, rĩrĩa gwĩ thayũ ya mũtumia na mũthuri, rĩrĩa gwĩ thayũ wa andũ arĩa maciaranĩirwo. Caitani ndangĩkena kũmenya atĩ no nginya tũkorwo tũkĩmenya twĩ mbara-inĩ, na mahinda macio twĩciragia ta gwĩ kwega mũno, gũtingĩagĩra tũteiguĩte. Twerwo tũmenye matukũ marĩa tũrĩ nĩ moru, twĩhũge, twĩ mbara-inĩ, bamĩrĩ ĩ mbara-inĩ, ĩ moritũ-inĩ ma mĩthemba yothe, no ti kũrwo tũkũrwo nĩ hinya, tondũ angĩkorwo no ũrwo nĩ hinya hĩndĩ ya ũru rĩ, hinya waku ũkĩrĩ mũnini mũno. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka nĩgetha tũmenyerere bamĩrĩ. Kwĩ maũndũ ma bata mũno mũndũ e mbara-inĩ. Ndambĩrĩra na kuga ũndũ ũmwe wa bata mũno nĩ andũ gũkorwo magĩkorwo bamĩrĩ ĩkĩmenya nĩ ita mararũa mbara ciao me hamwe, nĩ mararĩithania, nĩ maragitanĩra. Ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ gũkorwo mũndũ eiguĩte emenyete na rĩrĩa wemenya na weigua hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhota kũrũgama. Ũrĩa ũngĩ nĩ rĩrĩa andũ mathiĩ mbara-inĩ Nĩ mathondekaga thingo cia kũmagitĩra, na nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiaga na mbere makĩria mbaara iria irũagwo mahinda maya. Mũgakorwo atĩ thingo ici mwathondeka harĩa mwehitha no mũhote kũrũa mbaara cianyu mũkĩhithaga, ũkarathũkia mũcinga no kehitha. Na bamĩrĩ o yothe ĩngĩenda gũikara wega mahinda-inĩ maya no nginya ĩkorwo yakĩte rũthingo rwega mũno rwa kiugo kĩa Ngai. Thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 11 mũhari wa 18 kinya wa 20 igai ciugo ici ciakwa ngoro-inĩ cianyu na meciria-inĩ manyu, ciohererei moko-inĩ manyu irĩ imenyithia na mũciohagĩrĩre mothiũ-inĩ manyu. Cirutagei ciana cianyu na mũciaragie rĩrĩa mũikarĩte kwanyu mũciĩ, na rĩrĩa mũrathiĩ na njĩra, na rĩrĩa mũkomete, na rĩrĩa muokĩra. Ciandĩke ihingĩro-inĩ cia mĩrango ya nyũmba cianyu, o na mũciandĩke ihingo-inĩ cianyu. Kiugo kĩa Ngai kĩtonyete thĩinĩ wa mũndũ wothe thĩinĩ wa bamĩrĩ gĩtuĩkaga kĩhitho kĩega mwana ũcio agĩthiĩ gũtukana na ciana iria ingĩ ena kiugo thĩinĩ wake akiumagara akarute wĩra kũraya na aciari ake ena kiugo akiumagara na agĩcoka agĩtindia akĩruta mawĩra ena kiugo. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhitho kĩega mũthuri agĩcemania na maũndũ marĩa me thĩ. Akũu aumagara acemanie na athuri arĩa angĩ. Mũtumia agĩcemania na atumia arĩa angĩ kana andũ arĩa marutithanagia wĩra ena kiugo. Moritũ ma mũtũrĩre magĩũka twĩna kiugo, twĩna kĩhitho. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhitho kĩega mũno. Bamĩrĩ ĩ mbara-inĩ no nginya ĩgĩe na kĩhitho. Na kĩhitho gĩkĩ nĩ gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, gũkĩmenya, gũtaũkwo nĩ kiugo, gũkoragwo andũ makĩririkania kiugo gĩkĩ harĩa hothe marĩ, nĩgetha mahote gwĩtiria mahinda marĩa twĩ thĩinĩ wamo. Turerwo ihinda rĩrĩ nĩ iritũ, tũkerwo tũikare twĩ thĩinĩ wa roho nĩgetha tũhote kũrũgama mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũngĩ mũndũ e mbara, mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya harĩa ũteithio wake ũngiuma kana harĩa kũngĩhĩtana mũno rĩ, na gĩthũngũ gĩtagwo reinforcement, nĩ ha ũngĩtia hinya ũngĩ nĩgetha wongererwo. He ciugo ci thĩinĩ wa Ayubu ĩmwe mũhari wa 4 na wa 5, ũroiga atĩ ariũ ake nĩ magĩaga na iruga o mũndũ rita rĩake gwake mũciĩ, na nĩ metaga arĩa nyina acio atatũ nĩguo marĩanĩre na manyuanĩre nao. Na matukũ ma maruga mathira, Ayubu nĩ amatũmanagĩra moke nĩguo amatherie. Nĩ okagĩra rũcinĩ tene akaruta igongona rĩa njino nĩ ũndũ wa ũmwe wao, tondũ nĩ eciragia atĩrĩ, no gũkorwo ciana ciakwa nĩ ciĩhĩtie ikaruma Ngai na ngoro. Ũcio nĩguo warĩ mũtugo wa Ayubu mahinda mothe. Ũyũ nĩ ũndũ wa bata mũno Ayubu ekaga wa ũhoro wa gũthaithanĩrĩra ciana ciake. Neno nĩ hitho ya bata mũno ya mahoya. Twĩriraga tũgethaithanĩrĩra, tũgathaithanĩra ciana citũ, tũgathaithanĩrĩra aciari aitũ, tũgathaithanĩrĩra arĩa tũciaranĩirwo, o twĩrirĩirie atĩ nĩ tũgũikara twĩ rũmwe na Ngai witũ. Na bamĩrĩ ĩrutaga hinya wayo kana yongagĩrĩrwo hinya rĩrĩa ĩrahoya. Na Ayubu nĩ amenyete gũthaithanĩrĩra ciana ciake, akamenya harĩa hinya umaga na akamenya ũteithio wake umaga ha. Ũteithio witũ umaga harĩ Jehova ũrĩa mũmbi wa thĩ na igũrũ. Nĩngũtiira maitho makwa ndore irĩma-inĩ, ũteithio wakwa ũngiuma na kũ? Ũteithio wakwa umaga harĩ Jehova ũrĩa wombire thĩ na igũrũ. Bamĩrĩ nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũmenya kũrĩa ũteithio wayo umaga Rĩrĩa mbaara yeha, rĩrĩa Shaitani arehete mbaara o nyũmba thĩinĩ na mũrango-inĩ, rĩrĩa mĩrehete o kũrĩa tũrĩ, ũteithio witũ ũngiuma na kũ? Rĩrĩa mbaara ĩrehetwo nyũmba thĩinĩ, rĩrĩa ĩrehetwo mũrango-inĩ, nĩ kũngĩtana. Ũteithio witũ umaga harĩ Jehova ũrĩa mũmbi wa thĩ na igũrũ. Nĩ ngugĩte family ina mbara cia mĩthemba yothe ciothe. Imwe ciũkĩire na njĩra ya mĩrimũ, imwe ciũkĩte na kwaga ngwatanĩro, ingĩ ciũkĩte na ciana rĩrĩa itagũthiĩ na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Ingĩ ciũkĩte rĩrĩa aciari mekũhĩtania, ciana igakorwo ũritũ-inĩ. Maũndũ macio mangĩ, aciari mararera ciana ciao marĩ oika, aciari mehereirwo nĩ endwa ao. Mbara ici nĩ nyingĩ mũno, mũndũ nĩ ekwenda gũkorwo oĩ kũrĩa ũteithio wake umaga. Ũndũ ũngĩ wĩ bata mũno wa mũndũ wĩ mbara-inĩ, nĩ njugire nĩ gũkorwo mũndũ ena ndurumeni, na ndurumeni ĩno nĩ ya kuonera thũ yaku rĩrĩa ĩ hanene, ũkahota kũmĩona. No ũyũ nĩ mũndũ wĩiguĩte kĩroho. Gũikara wĩ thĩinĩ wa roho nĩ gũteithagia mũndũ kuona thũ ciake. Atumia aitũ kana athuri aitũ ti thũ citũ. Ciana citũ kana arĩa tũciaranĩirwo ti thũ citũ. Thũ itũ nĩ Shaitani. No ehithanie na mwana, no ehithanie na mũthuri na ehithanie na mũtumia, no ehithanie na ũrĩa mũciaranĩirwo. No atumia aitũ ti o thũ citũ, athuri aitũ ti o thũ citũ, ciana citũ ti cio thũ citũ, arĩa tũciaranĩirwo thũ itũ nĩ Shaitani, na no nginya tũmĩonagĩre hanene, na no nginya na ithuĩ tũkorwo twĩiguĩte nĩgetha tuone thũ itũ ĩgĩũka, nĩgetha tũhote kũgitĩra famĩlĩ. Ti kũrwo tũkũrwo nĩ hinya, angĩkorwo no ũrwo nĩ hinya ihinda, tuĩka wa kũrwo nĩ hinya hĩndĩ ya mathĩna. Hinya waku kaĩ nĩ mũnini ĩ. Angĩkorwo bamĩrĩ ndĩkũrũgama-rĩ, hĩndĩ ya mathĩna-rĩ, ti gũkiuga hinya witũ nĩ mũnini mũno, na ti ithuĩ twĩtũragia, ithuĩ tũtũragio nĩ kwĩrekereria Ngai. No nginya tũmenye atĩ no nginya tũtorie, no nginya bamĩrĩ kũgĩe na gũtoria, kana kwĩ mbara no nginya tũtorie, kana kwĩ kwĩhatĩa bamĩrĩ nĩ kũrũgama tũtongoretio nĩ Jehova ũrĩa mũnene wa ita, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa anene, nĩwe Jehova mwene mbũtũ cia ita. E mbere itũ, no nginya tũmĩrĩrie, no nginya tũikare twĩiguĩte, no nginya tũthiĩ na mbere, tondũ tũtongoretio nĩ Jehova ũrĩa mũnene wa mbũtũ ya ita. Bamĩrĩ mbara-inĩ cia mĩthemba yothe, no ti kũrwo tũkũrwo nĩ hinya, ti gũcoka tũgũcoka na thutha, nĩ kũmĩrĩria tũkũmĩrĩria, nĩ kũhonokia tũkũhonokia arĩa maroretio gĩkuũ-inĩ, nĩ arĩa nao maratũgũga marorete gĩthĩnjĩro-inĩ, o nao tũmahonokie. Acio marĩ aitũ, no nginya twarahũke tũmagitĩre twĩ mbara-inĩ, bamĩrĩ ĩ mbara-inĩ, no no nginya ĩrũgame, tondũ Ngai ena ithuĩ na nĩwe hinya witũ. Ũteithio witũ ngiuma nakũ, ũteithio witũ umaga kũrĩ Jehova ũrĩa mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Ũngĩũrwo nĩ hinya hĩndĩ ya thĩna rĩ, kĩ hinya waku ũkĩrĩ mũnini? No tondũ hinya witũ ti mũnini nĩ ũndũ wa Ngai, tũtikũrwo nĩ hinya, no nginya tũtorie na tũhingie ũrĩa Ngai endete bamĩrĩ ĩtuĩke. Kei tũhoe. Thengio Mwathani, we watũigire bamĩrĩ-inĩ ona mahinda marĩa mbara cieha mũno, rĩmwe tũkarwarĩrwo, tũkaigua ta tũkinyĩte mũthia. Hĩndĩ ĩngĩ tũgakorana ciana citũ itithiĩte ũrĩa tũkwenda, aciari aitũ matithiĩte ũrĩa tũkwenda, atumia na athuri aitũ matithiĩte ũrĩa tũkwenda. Maũndũ magatũkora, mbara cia mĩthemba yothe, tũteithie kũmĩrĩria, tondũ nĩwe hinya witũ, na tũrũgamĩrĩre bamĩrĩ, tũmenyanĩrĩre, tũrĩithanie, twĩciranie wega, o nginya bamĩrĩ ĩngĩhingia wĩra ũrĩa wamĩamũrĩire ĩhingia, o bamĩrĩ ũigĩte moko-inĩ maitũ, tũteithie gũikara ta itarĩ hamwe, rĩkwĩhokete na rĩtongoretio nĩwe. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani amũrathime. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.